Mũgĩkũyũ nake akiuga atĩrĩrĩ, ndũkanange mĩguĩ yaku na ngĩma nguyo irio njĩra-inĩ. Twĩna nguyo na nguyo ũmũthĩ nĩ nguyo nge kaĩ ũtoĩ mũgĩkũyũ nĩwe waugire? Thikũ ici gũtirĩ. Ĩhĩ, ngeithia we tondũ wa wĩra mwega ũrĩa ũrutĩte. Nĩ ũrerorera? Ndĩrona. Haha nĩ harĩa ũiguaga Ngai ara ihinda rĩa kinya, Ngai nĩ agatũma maũndũ mothe magĩrĩre. Ta rĩu gũkũ ũrĩa kwagĩrĩire, niĩ ndaingĩra ndarigwo, we, ici nĩkĩ ciaheo cia thakara ũũ, eh? Tũkwamba gũtũgeithia, twambe tũgĩkũmenye na tũigue kuma twatigana maũndũ makĩhana atĩa. Yeah, kĩndũ kĩa mbere nĩ kũgeithia eroreri aitũ na arĩmi othe. Na tũngĩrora gũkũ ũmũthĩ nĩ waru. Tũrathiĩ na mbere na gũthomithia arĩmi oro wĩgaine na kĩ na waru. Na waru ĩno rĩu ĩrĩ stage ĩrĩa tugaga rĩu haha nĩho mũrĩmi akorwo akĩmenya kana arĩ mbeca-inĩ kana ndarĩ kana mbeca-inĩ. Ndarĩ mbeca-inĩ. Na waru ĩno nĩguo ĩkinye hau, kũrĩ tũmaũndũ tũgereire twĩkĩtwo nĩguo ĩhote gũkinya hau ĩkinyĩte. Na ũndũ wa mbere, nĩguo waru ĩno ĩhote gũka ũũ, kĩndũ kĩa mbere nĩ mũrĩmi kwamba kũmenya tĩri wake. Tĩri wake wĩkwo analysis, ũmenye nĩkĩ wĩ nakĩo na nĩkĩ ũtarĩ. Kũrĩ kambuni iria cirutaga wĩra wa gũthimĩra andũ tĩri, arĩmi tĩri. Tĩri watwarwo kũrĩ kambuni icio, nĩ kĩrĩa wĩkaga nĩ gũthimwo ũthimagwo. Ũroragwo kana wĩna ũrũrũ, kana acid, kana wĩna irio cia kũigana. Kuma hau mũrĩmi agĩũka kũhanda kĩrĩa arahanda nĩ akorwo akĩmenya tĩri wakwa ũhuana ũndũ fulani. Warĩkia gũthima tĩri, mũrĩmi kĩndũ kĩngĩ kĩa bata mũno nĩ mbegũ. Nĩ wega gũkorwo na mbegũ theru. Mbegũ ĩyo nĩ tũmĩtaga atĩa? Certified seed. Satisfied seed. Atia atia? Ĩyo ũkona satisfied seed tondũ ĩkoragwo ĩrĩ theru, ndĩtukanĩte na ĩno potential ya maciaro marĩ igũrũ. Kĩndũ gĩa gatatũ rĩu nĩ indo iria ũkũhũthĩra, na hau nĩho rĩu mũrĩmi ũkaga tĩri ta ũũ ta gũkũ wathi mũno nĩ kĩrĩ wĩna ũrũrũ mũingĩ, na ithuĩ twĩna solution ya kweheria ũrũrũ ũcio wa acid. Na acid tũmĩheragia na lime ĩtagwo Calcipril. Na Calcipril ĩkoragwo, tũngĩtua kuga Calcipril nĩ lime ĩtarĩ ya kawaida. Ũndũ wa mbere nĩ ĩrĩ nĩ mbũrũgũtũ, koguo ndĩhurunjũkaga, koguo mũrĩmi ekĩragwo no ekĩraga gũtarĩ kũgũrũka rũkũngũ. Kĩndũ gĩa kerĩ, Calcipril nĩ ĩcenjagia tĩri, ũrũrũ ũcio nĩ weheragia na ihenya mũno, tondũ kahinda ka ciumia 6 kinya ciumia 8 ũrũrũ ũcio nĩ ũkoragwo weherete, koguo mũmera ũcio nĩ ũkũhota kũrĩa wega. Ũndũ wa gatatũ, ndũrabatara Calcipril, ũrabatara kĩndũ kĩnini mũno, ũrabatara kiro 50 kinya kiro 100 harĩ ĩka nĩguo ĩhote kweheria ũrũrũ ũcio. Koguo ũngĩka maũndũ macio mothe wamatukania, ũgakora mũrĩmi ũcio nĩ kũrĩ maũndũ ehererio. Na nĩ ũndũ wa gũtuĩka nĩ ĩminaga ũrũrũ na ihenya, nĩ ũkoraga mũmera ũcio waku ũgĩkinya harĩa ugaga wĩna mweri ũmwe, mweri ũmwe na nuthu, nĩ ũkoraga wambĩrĩria kuonania kũrĩa kuona tugaga kĩndũ kuona ũhoro ũyũ wa kuga atĩ nĩ ũrahota gũteithĩka nĩ ũndũ wayo. Then tũroka harĩ kĩndũ gĩtagwo fertilizer. Calcipril nĩ ya kweheria ũrũrũ nĩguo fertilizer ĩhote kũrĩka wega nĩ mũmera. Na nĩ tugaga nĩ ĩrĩ advantage ingĩ nĩ ũndũ wa kweheria ũrũrũ ũcio. Nĩ ũkoraga arĩmi arĩa mahũthĩrĩte Calcipril nĩ marakora thĩna wa mũthingithũ ti mũingĩ, tondũ mũrimũ ũcio nĩwendete kũndũ kwĩna ũrũrũ mũingĩ. Koguo aingĩ arĩa marahũthĩra Calcipril nĩ marakora waru ciao nĩ cirakora citarĩ na mũthingithũ. Rĩu na wa fertilizer nĩ Agromaster. Na Agromaster ĩrĩa tũrikomendaga waru-inĩ ĩtagwo 16 10 22. Na fertilizer ĩno nĩ ĩrĩ tũũndũ twayo twa bata, ndĩhuanaine na fertilizer ici ingĩ. Kĩndũ kĩa mbere tugaga nĩ control release. Control release nĩ kũmaanisha fertilizer ĩno wekĩra tĩri-inĩ nĩ ĩrĩagwo kahora nĩ mũmera. Na nĩ kuga atĩa? Ona kũngiura mbura ĩrĩa ĩragwo mbura ĩraura nyingĩ ĩgathambia fertilizer ĩgathiĩ na thĩ kũndũ mĩrita ĩtahota gũkinyĩra, ĩno ndĩthiaga. Kĩndũ gĩa kerĩ, ĩikaraga mĩeri 3 tĩri-inĩ. Nĩ kuga mũmera ũcio, mũmera ta waru, mũmera wa waru, mũmera wa waru wa, nĩ wa mĩeri 3. Ũkoraga tũmĩtaga feed and forget, wĩkĩragwo rita rĩmwe. Kĩndũ gĩa gatatũ ĩna nĩ balanced, ĩna indo ciothe mũmera ũrabatara tĩri-inĩ. Koguo nĩ ũkoraga mũmera ũcio ũkũraga ũtagũcoka na thutha. Koguo nĩ ũgũkora Agromaster, arĩmi arĩa marahũthĩra Agromaster nĩ ũrakora maciaro nĩ marahota kũ double kana magathiĩ makĩria, tondũ ĩka arĩmi arĩa marakorwo na mĩgũnda ĩrĩa ĩtarĩ mĩnogu mũno nĩ ũrakora nĩ marahota kũgetha nginya ngonia 200 gũthiĩ na igũrũ. Na Agromaster tũrikomendaga ĩkĩrwo kiro 225 harĩ ĩka, na fertilizer ĩno ĩkoragwo na tũmĩhuko twa kiro 25, nĩ kuga nĩ tũmĩhuko 9 wĩkĩrĩte ũrĩa kwagĩrĩire, na hĩndĩ ĩyo nĩ ũkoraga maciaro nĩ ũkorwo ũrĩ guarantee. Kuma hau mũmera waku ndwahanda na waru ndũrakĩmenya nĩ theru. Waru nĩ kuma gĩtina kinya kĩrĩa kĩngĩ nĩ fiti 1, na mũkaro kinya ũrĩa ũngĩ nĩ tugaga nĩ fiti 3. Wanyita nĩguo ĩgakorwo na space ya gũkũrĩra. Mũmera ũcio waku wamera, nĩ kuga mũmera ũcio nĩ kuga rĩu ũranidi kũ protect kumana na igũrũ. Ndũkahĩe, nĩguo wĩra ũcio wothe ũrutĩte na kũu tĩri-inĩ ndũkorĩre. Ndũkorĩre. Na hau nĩho twĩna ndawa cia heho. Tũngĩtua kuga ndawa citarĩ cia kawaida, ndawa njerũ cina hinya, twĩna ndawa igĩrĩ na tũra ici nĩ wega mũrĩmi agĩrĩire gũcicenjania nĩguo citikamenyere. Ndawa ya mbere ĩretwo Bigo. Bigo tũngiuga nĩ ndawa njerũ ĩna hinya biũ kũgirĩrĩria na kũhonia, na ĩhũthĩkaga hingo ciothe, ti rĩrĩa tu kũraura. Rĩrĩa gũtaraura, rĩrĩa kũrĩ kwĩna rĩera rĩega, nĩ tugaga nĩ kahinda wongagĩrĩra. Akorwo ũrahũraga thutha wa wiki 2, rĩu nĩ ũgũthiĩ kinya wiki 3 wega, na mũmera waku ũgakorwo kĩ Ũrĩ o sawa. Ũrĩ o protected. Tugaga kaingĩ kũngĩhoteka hũra maita merĩ, cenjania na ĩngĩ. Ĩrĩa nayo twĩ nayo ĩna hinya ũngĩ, ĩna hinya biũ na nĩ njerũ nayo, ĩretwo Metacop. Meta. Metacop nayo nĩ ndawa njerũ, nayo still ĩna hinya biũ na nĩ tofauti. Koguo ũrathiĩ ũgakoraga bata ndawa ĩyo cia alternate, ũkahũra maita merĩ, wahũra ĩno hĩndĩ ĩngĩ ũgacenjania, nĩ ũkoraga mũmera ũcio waku ũkoragwo nĩ ũrahota gũkũra ũtarĩ na mathĩna. Bigo nĩ ya maĩ, koguo nĩ raithi kinya gũthima, na harĩ mbombo ya rita 20 tugaga ĩkĩrwo ml 15. Then twakora harĩ Metacop, nayo nĩ mũtutu, nayo ĩkĩragwo ngiramu 40 harĩ mbombo. Koguo ũngĩrora kinya mĩkĩrĩre ĩyo nĩ ĩrekĩrwo kanini, na pia ũngĩka mathabu mayo kĩmbombo ũkoraga nĩ cost effective. Kwa harĩ mũrĩmi nĩ wega macenjie. Harĩ kaũndũ ndingĩenda kuongerera hanini nĩguo meherere ndawa ici mamenyerete, tondũ nĩcio cirakora hingo ciothe mararĩma, mageka maũndũ macio mangĩ wega, no ũgakinya handũ waru cikahĩa ciothe, mũrĩmi ũcio wĩra ũcio wothe arutĩte ũkorĩra. Nĩkĩo tũkĩre na indo njerũ cigagũcenjia kĩũndũ gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere. Na nĩ wega kũmenya atĩ mũmera wamera o matĩri-inĩ nĩ wendaga kinya tugaga nĩ wega kũgũra foliar. Foliar nĩ bataraitha iria cihũraga mathangũ-inĩ, na amina nĩ tũrĩ foliar igĩrĩ tũrikomendaga mũno cia kũhũra mathangũ-inĩ. Tũrĩ foliar ĩtagwo Polyfeed, ĩyo tugaga nĩ balanced, ĩhũthĩkaga stage ciothe. Ĩyo nĩ ya gũtũma mũmera ũcio ũtuĩke complete, kĩndũ kĩrĩa ũtanona tĩri-inĩ at least ũkona kĩ Kĩrĩa-inĩ. Kuma mathangũ-inĩ. Na nĩ harĩ ĩngĩ tuga ya kũrĩkĩria twĩtaga Mũtikei, ĩyo nayo nĩ ya gũtũma waru ciume cirĩ nyingĩ na ciume cirĩ ndungu, na nĩ ĩtũmaga ciume cirĩ nĩ ĩtũmaga kĩmũmera kĩu ũkore gĩtirahũahũa. Mũmera ũyũ nĩ wa ũhũnia, na mũmera harĩ mũmera wothe nĩ kũũhũnia. Maũndũ ma ndawa tugaga nĩ by the way, no macingĩhũthĩka, tondũ waga gũcihũthĩra na waga kũhũthĩra ndawa iria ciagĩrĩire, wĩra ũcio ũngĩ no ũrĩre. Mbegũ nĩ tugaga mbegũ nĩ yendaga gũkorwo ĩrĩ tayari kũmera, koguo ndũkahande mbegũ ĩtaronania dalili ya kũmera. Na kaingĩ mbegũ ici twĩtaga satisfying maita marĩa maingĩ nĩ ũkoraga nĩ cikaraga gũkĩra kawaida. No ũkore nĩ ĩraikara gũikara kawaida nĩguo ĩmere. Na hau nĩho wamera nĩ tũkĩte na hormone ya kũmerithia mbegũ ici na ihenya mũno, na hormone ĩno tũmĩtaga TVAC. Na TVAC kĩrĩa ĩkaga, ũtukanagia na maĩ, ũgekĩra ml 5 harĩ maĩ rita 20, ũgacoka ũkahuhĩrĩria mbegũ icio, cikaihũga, ũgacibanga mũgũnda waku, kana no ũcige ũcieterere wiki ta 2 nĩguo cimere, ũcoke ũcihande. Ũguo mũmera ũcio ũhuana nĩ ũcio tugaga nĩ wĩra wa Agromaster. Ũguo nĩguo Agromaster, mũmera ũrĩa ũhandĩtwo ũhũthĩrĩte Agromaster, ũguo nĩguo ũbataire kũhuana. Na ũrĩa wĩkaga nĩ kuma wĩna hinya mũingĩ, ũkoma na itina nyingĩ, no na gĩtina kĩmwe kĩna itina ithano kana ithathatũ. Then ũgakora stem ĩyo nĩ ndungu biũ, na ũgakora nĩ ĩrarũgama wega na mathangũ maingĩ. Mathangũ nĩmo mũmera. Mathangũ ma-inĩ nĩkuo irio cithondekagĩrwo, na irio iria ciathondekerwo mathangũ-inĩ nĩcio cithiaga kĩ ciumba-inĩ, kĩwaru-inĩ. Koguo mũmera ũngĩkorwo ũtarĩ na mathangũ nĩ kuga ndũgakorwo na maciaro. Ũguo ĩhuana nĩguo yagĩrĩire kũhuana, na ũguo nĩguo Agromaster ĩhotithagia waru kũhuana. Waru ĩno ũhũthĩrĩte Agromaster ndũrabatara gũ top dress, tũmĩtaga feed and forget. Wekĩra ũguo ndauga nĩ kuga bataraitha ĩyo tugire ĩikaraga mĩeri 3 thĩinĩ wa tĩri, na nĩ kuga mũmera ũcio angĩkorwo ĩraikara mĩeri 3, nĩ kuga mũmera ũyũ mĩeri ĩyo 3 ndũkaga irio at any time. Koguo nĩ ũgũkora nĩ ĩnyihagĩria mũrĩmi wĩra, tondũ wekĩra rita rĩmwe, koguo ndũgũkorwo na operation nyingĩ cia gũka gũ top dress na kũgiũra mũmera. Mahũa maya ma waru matirĩ thĩna ũhoro wa kũhũra ndawa kana kwaga kũhũra. Challenge ĩrĩa mũnene ĩkoretwo harĩ mũrĩmi nĩ ndarahũthĩra mawaitha, na ũrĩa waga kũhũthĩra mawaitha marĩa araheo, nĩ ũgakora ndagĩka ya mũico acokaga kũ blame, tondũ mawaitha maya twĩnamo Amina, Amina nĩ tũra invest mũno na gĩthomo harĩ mũrĩmi, na arĩmi arĩa makoretwo makĩhũthĩra gĩthomo kĩrĩa tũrathomithia na kũhũthĩra kinya tũbuku tũrĩa tũthondekete twa kũheaga mũrĩmi tũngai twa mũrĩmi, nona kwa matirahĩngĩcĩka, tondũ kĩrĩa kĩngĩ gĩkoraga nĩ kwaga information. Na mũrĩmi waga information kĩrĩa ekaga nĩ ũkoraga nĩ guesswork, neka guesswork nĩ kũria ũrekire atĩa, ũrekire atĩa. Koguo ona angĩkora mũndũ ũcio ũngĩ ndekĩte ũrĩa kwagĩrĩire, ageka o mahĩtia macio na akaga gũteithĩka. 0732 458 924. Na nĩ njugaga kaingĩ namba ĩno mũgerie mũmĩhũre mathaa ma wĩra nĩguo tũtigakĩgĩe na haro kũndũ kũngĩ. Ũmũthĩ nĩ nguoya tondũ mũthenya ũyũ nĩ special. Harĩ ihinda rĩrĩa ũngiuga nĩ ihinda rĩega rĩa gũkorwo mũndũ akĩrĩma waru, tondũ Thĩinĩ wa kĩmera tũkauga kĩmera gĩkĩ nĩ wega andũ mangĩhandĩra hau, kĩmera gĩkĩ andũ mangĩhandĩra hau, nĩ ũkũhota kũgetha waru yaku wega. Tũngiuga ta gũkũ tũrĩ Kĩnangobu, waru ĩhandagwo maita merĩ, onakorwo rĩera nĩ rĩcenjetie nĩ ũrakora thikũ ici rĩtirereweka wega, kaingĩ waru ĩrĩa mbere ĩhandagwo, season yambagĩrĩria na mweri wa gatatũ, hau nĩho mahandagĩra nĩguo mbura ĩgĩũka at least waru icio ciambĩrĩrie cikorwo ciĩke atĩa, ciambĩrĩrie kũmera onakorwo citiumĩrĩte tĩri-inĩ. Na rĩu harĩ season ĩngĩ yũkaga mweri-inĩ wa kenda wa ikũmi, hau naho nĩho ũkoraga naho nĩ wega kũhandĩra mbere. Wega nĩ tũ advise aga kũngĩhoteka handa mbere kũrĩ dry nĩguo waru ũrugarĩ ũcio wa tĩri ũhotithie mbegũ icio kũmera. By the time mbura ĩroka at least kĩwaru kĩu gĩkorwo already nĩ kĩambĩrĩirie kũmera. Nĩ wega kũ rotate wahanda mũmera ũyũ, ta rĩu ũngĩhanda rita rĩa mbere na wone gũtinagĩa na gathĩna ka mũrimũ, no ũcoke rita rĩngĩ rĩmwe. Hĩndĩ ĩngĩ nĩ wega ũka na kĩndũ kĩngĩ ta mboga, minji, karati, at least mũrimũ ndũka build up. Tondũ no ũngĩkĩ notice ona rita rĩa mbere nĩ kwakũa mũno, nĩ wega gũcenjia tondũ ũngĩcokia mũmera ũcio rĩngĩ nĩ kuga nĩ ũgũkua makĩria tondũ mũrimũ ũrĩ okuo. Nĩguo. Na rĩu tondũ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria rĩ, ũmũthĩ tondũ waru tũtinagĩkora ciĩ ngũrũ, koguo ndigũgĩkorwo ngiuma na waru. Ũmũthĩ nĩ niĩ ngũkũhe kĩheo. Ona kuma rĩrĩa twanakorwo twĩ tabarĩra-inĩ ndirĩ ndahe Nguyo kĩheo. Ũmũthĩ nĩ niĩ rĩu ngũhe kĩheo ngũtuge. Kana atĩa Nguyo? Nĩ ũkwenda kĩheo? Gĩkĩrehe njigue. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ nengere Nguyo kĩheo ndĩmũtigĩrĩre nĩgetha nake akorwo agĩthiĩ. Nguyo nĩgetha wĩtĩkie niĩ ndirĩ wa itherũ, niĩ ndigũkũgethera humbĩre kĩhara gĩtige kũhĩa mũno nĩgetha nduto ĩyo ĩkorwo ĩ njega. Thengiũ mũno, ũcio nĩ Nguyo wa kuma mũciĩ wa Amiran Kenya. Na rĩu kumania na ũmũthĩ nĩ ndamũhe rĩtwa etagwo Nguyo Satisfied. Hatirĩ ũndũ tanganja ithuĩ tũgagĩcokeria ngatho nĩ ũndũ we wakorwo wĩ na ithuĩ kuma rĩrĩa twambirie tabarĩra o nginyagia rĩu ihinda rĩakinya rĩa kuga twĩrĩganwo. Kĩnangobu nĩ yatũkenia, ona ningĩ ndĩnakiura na njĩragwo Kĩnangobu kuraga o mũthenya. Ũmũthĩ nginya rĩera nĩ rĩatũtĩa na twahota gũikara gũkũ waru-inĩ. Rĩu tondũ ti ngũrũ nĩ ũgoka kũmũrehera rĩrĩa cigagĩkorwo cikĩgethwo, no rĩu ihinda rĩrĩ no njugire twaririe kuma tabarĩra ya Mũgambo wa Mũrĩmi, nĩ ndathiĩ.